Thutha wa kwamũkĩra mathomo megiĩ njĩra njagĩrĩru cia kũrĩithia mbũri icio na iria ciaganagĩrĩra mũno na matũra ma amemba a ikundi, rĩrarĩ rita rĩa gĩkundi kĩa aikari arĩa makoretwo magĩtumberia ndigiri mwena wa Mũtaita kwamũkĩra mbũri ĩmwe o mũndũ iria makũrera na thutha wa gũciarana ikundi ingĩ cikorwo cikĩgunĩka na ũteithio ũcio. Ũyũ nĩ mũnene kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ tweiraga na tuonaga bunda ta itarĩ bata, na rĩu nĩ tuonete bunda nĩ irĩ bata nĩ tondũ nĩcio ici iratũma tuone ũũ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ igũtũma tũnyue nginya iria nginya tuone maũndũ mangĩ manene, ona ta ithuĩ tũtakĩrĩ na twana tũnini nĩ tũgũthomithia tũcũcũ tondũ ndũngĩkĩona kahatĩte wage gũgateithia na ngũgateithia nĩ ũndũ wa mbũri ĩyo yumĩte bunda-inĩ. Nĩ tabarĩra ĩgwetetwo gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kuona mbũri icio nĩ ciciaranaga na ihenya na iria rĩacio rĩrĩ na ũguni mũnene mwĩrĩ-inĩ na ũguo mũrĩmi no ahote kuona umithio wacio na ihenya. Ona gũkorwo makĩona iria rĩa mbũri rĩrĩa rĩkoretwo nĩ nutritious thĩinĩ ya mĩĩrĩ yao. Ũngĩrora gĩkundi gĩkĩ, aingĩ ao nĩ andũ me above 40 years, na tũrauga mbũri cia iria nĩ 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 kĩndũ gĩa bata kũrĩ o tondũ nĩ makũhota gũcirora na njĩra ĩgwetete, na bado ndũngĩringithania na ng'ombe, na bado thĩinĩ wa age ĩno nĩ marenda iria rĩrĩ rĩa rĩa mbũri, so nĩ tũracokeria akulima aya ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na ithuĩ. Arĩmi matũra-inĩ nĩ matarĩtwo kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makahota kwamũkĩra ũteithio ta ũcio na njĩra hũthũ, kuona no hinya mũndũ akĩgunĩka arĩ wiki. Ngatho ngũcokeria shirika ĩno ya Farmers System of Kenya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na arĩmi aitũ a thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩtangwanyi. Arĩmi aya akwa makoretwo makĩrĩithia bunda, na nĩ thutha wa bunda nĩ monete matunda, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũheo mbũri 18, iria cirarĩ njĩra kuma 15,000 nginya 18,000, na nĩ ũndũ mwega mũno tũngĩcokeria washikadau ngatho, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na arĩmi aitũ. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrigita mahiũ, mbũri icio no cirĩkĩtie kwamũkĩra njanjo na oho maabitha a rũhonge rũu makeranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩmi acio. Ile anga, ile hali ya anga ndio hali nzuri zaidi kwa mbuzi kwa sababu ya joto na pia kwa sababu ya ile hali ya kukuwa na warmth ama joto. Pia unapata mbuzi wanazaa kwa wingi, inaitwa twinning, wako na high twinning chances, ambapo mbuzi wakilishwa vizuri kabla wazae, unapata watapata watoto wawili wawili. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.